Thai wega ruru ni rutini cia guku bururi-ini na ngwihoka maundu maku mathiete na mbere na gukiagirira na Ngai agakurathima na icigo nyingi bururi-ini gwakorwo gukiri na kabura gwatiri undu tangaje hatiri undu ungi na tutite mathaa ni amu turathie mwe kwa mwe kinya mare na maria mamotetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini ni ndeto ya gukundirwo mai twakundira ndeto ino mai ngakumenyithia ngatheti ino yoete kiramu kia rangi wa white gikandika ngatheti-ini ino ati Did Uhuru sack Ruto's running mate? Ngatheti iyo na gugitariria na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ irakiuria atiriri Uhuru arafutire wira munini wa Ruto 2022. Ngatheti ino igagitariria ati maundu megie urari minister mufute wira wa urimi kana ngirigaca Mwangi Kiunjuri ugagikirikana ati ni mundu ukoretwo na meriria maingi na meriria manene na ireria aingirire nayo thiini wa uteti kinya haria arokire arafutwo wira muthenya wa ira ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ngatheti ino no thiete na mbere na gutaririo andu aria makihetwo kana magacenjio ministry magatwarwo iria ingi ni amwe na Rachel Omamo uria riu utwaritwo ministry ya maundu ma nanja. Ririkana Omamo arari ministry-ini ya maundu itiri wa bururi. Cecily Kariuki nake riu atwaritwo maundu megi minister wa mai arari minister wa maundu maria maugima wa mwiri. Angi magicenjetio kuma ministry-ini mwanya mwanya ni ta Monica Juma riu uria twaritwo ministry-ini ya defense nake Peter Munya agakirutwo kuria arakire ministry-ini ya iganda agatwarwo ministry ya urimi na mundu ungi uria ucenjeirio wira wake ni Simon Cherugui ari minister wa mari agatwarwo ministry ya rifa. Ukuru Yatani riu atwaritwo ruhonge rwa National Treasury and Planning agatwarwo minister wa kigina. Togethie riu na mbere ona maria mamotetwo rangi na kiramu kingi gitugatungu ni maundu megie ati riu Kenya igukorwo ikiriha kumuhuthia igukorwo ikiriha kamuhuthia kayo hari ngiga iria ithiete na mbere na kunyarira bururi uyu. Ndeto na yandikirwo na karamu ga rangi mucekaceke na rangi ugakorwo ni rangi muiru. Ngatheti ino ikandika ati thirikari ya Kenya kana thirikari na makiria ministry ya maundu megie urimi ikuriha thogora munene muno ni undu wa kuhuthia kamuhuthia karia kerirwo kaharurukagia mwatu niko gagucungiriria riu thirikari ikorwo giking'etherwo ni mathina manene megie ngigi iria ithiete na mbere na gutamba kuma gicigo kimwe guku bururi-ini kinya kiria kingi. Ngatheti ino igatariria ati Kenya riu ni yahuthirie kana ni yanyenyire ritana ria kiama kia irio thiini wa kiwathi nikio Food and Agricultural Organization FAO kiria kiarutire mukana mweri ucio rathirire ati riu kwaya gukorwo na thina muno wigie maundu ma ngigi na gukierikana ati kuringana na murugamiriri kana mutaalamu wa gikundi giki ni Eston Mutito uria araukana na niwe mwandiki mukaru ministry-ini ya Forestry ugagikirikana ati riu kuronekana ndeto ya kuhurana na ngigi ici kugera maundu ma kiunduire ahota gukorwo ri njira nditu muno na uguo hihi kurendekana njira nditu makiria. Na ngatheti ino ikandika na karamu kangi ogara karangi mucekaceke no riu igacenjia rangi ningi ria gatatu ikoya karamu karangi wa buru kana wa bururu. Ngatheti ino ikauga ati governors riu ni mambiriirie maundu kana mibango mwanya mwanya iria igucungiriria ati urimi wa kindu gigwitwo baba na shukari kuria mwena wa ruguru rwa bururi ni warorwo na njira iria yagirire gutigirira ni wagacirithio o kuna kuna. Tugithie na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation page ya gatatu iragikiuga ati riu no kinya Kenya meharirie guikia muhuko wao haria hariku magikinyira thiringi thutha wa riu ruhonge rwa kuramata maguta bururi-ini rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA gukorwo ni rwakianiriirie ati riu maguta ni magukorwo makiambiririo mathogora macio woke umuthi ni ukumakora mathogora meru ma maguta
Gatheti ina mbere na gutariria ati thogora wa lita imwe ya beturu na dithuru wongereirwo na thendi mugwanja oro wa beturu na dithuru thendi 54. Ihinda-inĩ rĩu naguo thogora wa maguta ma tawa rĩu nĩguo wongereirwo makiria tondu wongereirwo na ciringi 1 na thendi 64. Rĩu mathogora maya merũ umakorereire ũmũthĩ rũcinĩ gũgĩkĩa na maguthi na mbere kurutithio wira kinya mweri 14 Februari mwaka-inĩ ũyũ. Arĩa marĩ na ngari gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi roi mathogora manyu nĩmo maya. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation page ya 3 ĩkauga gũkũ Nairobi betũrũ ĩgũkorwo ĩkĩendio na thogora wa ciringi 110 na thendi 20, nayo dithũrũ yendio ciringi 102 na thendi 32. Nao arĩa marakorwo makĩgũra thogora wa maguta ma tawa kana hũthĩri ya maguta ma tawa gũkũ Nyairobi, ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ thogora ũcio rĩu kũringana na kamĩtĩ ya kũramata ma hinya bũrũri-inĩ na maũndũ megiĩ maguta, atĩ rĩu maguta ma tawa lita ĩmwe gũkũ Nyairobi ũgũkorwo ũkĩgũra ciringi 103 na thendi 95. Nao Mombatha nĩ kuonekana tarĩ kuo gũkorwo gũkĩrĩharĩhwo maguta maya ma dithũrũ kana maguta maya mothe matatu na thogora mwegega kana mũhũthahũthũ, tondũ kũrĩa mwena wa Mombatha rĩu lita ĩmwe ya betũrũ ĩgũkorwo ĩkĩendio ciringi 108 na thendi 15, nayo dithũrũ ĩgũkorwo ĩkĩendio ciringi 101 na thendi 27. Namo maguta ma tawa magũkorwo makĩendio ciringi 101 na thendi 91. Kuria kuhinyĩrĩrĩkĩte mũno na thogora ũyũ mwerũ wa maguta nĩ kũndũ ta Moyale, tondũ nakuo Moyale betũrũ ĩgũkorwo ĩkĩendio lita ĩmwe na ciringi 123 na thendi 6. Nayo dithũrũ kũu mwena wa Moyale ĩgũkorwo ĩkĩendio ciringi 115 na thendi 17. Nakuo kũu mwena wa Moyale maguta ma tawa lita ĩmwe magũkorwo makĩendio na ciringi 116 na thendi 82. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ndeto ĩngĩ rĩu ĩrĩa nĩ ya gũkundĩrwo tũmaĩ nĩgetha tũmĩtenderie na ndeto matamata kũringana na ũrĩa ĩtenderetio nĩ ngathĩti ya Daily Nation page ya 4. Ngathĩti ĩno yoete kĩramu kĩa rangi mũtungu na ĩkandĩka rĩu Kĩũnjũri nĩ arĩkĩtie kũbutwo wĩra na nĩ kuonania atĩ rĩu Uhuru nĩ tagũgwĩkĩra mũkonde atĩ no athiĩte na mbere na gũkorwo agethana, na rĩu ningĩ akonekana atĩ niwe ũgũkorwo nĩ aramũrĩka mũno thirikari yake na minister arĩa thurĩte. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ mũthenya wa ira President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ aronanirie tarĩ we ũrĩ gĩturwa-inĩ kana nĩ ũrĩ thitering-inĩ ya ũtongoria rĩrĩa arambĩrĩirie na kũbuta wĩra andũ arĩa ningĩ maronekana ta koragwo manyitĩte mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩo maretwo trail of casualties on his deputy William Ruto side. Gũkerekana arĩa maronekana ta marahinyĩrĩrĩkire nĩ thĩinĩ wa mogarũrũku macio nĩ arĩa arũmĩrĩri kaboca kana arũmĩrĩri a thĩinĩ a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Agĩka mogarũrũku macio thĩinĩ wa cabinet kana ndudu ya minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri rĩu nĩ areheririo kaimana gũkorwo ũrĩ minister, na gũkerekana atĩ Kĩũnjũri nĩ mũndũ ũrĩa yumĩrĩtie na kuga we anyitaga mbaru William Ruto na njĩra ciothe, na rĩu ũndũ ũcio gũgĩkĩonekana atĩ ũrekĩkire o rĩrĩ minister ũyũ akoretwo akĩonekana akĩaria mũingĩ-inĩ erutĩire na njĩra ya umũkanu atĩ we ngoro yake ĩrĩ harĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. No ona thutha wa kũbutwo wĩra nake Kĩũnjũri ndanatigwo na thutha, tondũ nĩ araririe maũndũ maigana ũna. No ririkana Kĩũnjũri nĩ ũmwe wa ateti arĩa makoretwo marĩ ateti marĩ ngumo mũno gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na nĩ warĩ mũtongoria kana party leader wa kĩama kĩa GNU nĩkĩo Grand National Union kĩrĩa gĩathondekirwo na gĩgĩcoka gĩkĩgĩa na megutha manene mũno. Na ũririkane kũrerĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri aye gũgakorwo arĩ mũnini wa Ruto thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa 2022, na ũguo Ruto angĩkahotana mũnini wake agakorwo Mwangi wa Kĩũnjũri. Ndeto ĩno ĩkonekana yũkĩte o rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kũhuha ngũri gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya.
Okerekana mundu gwetwo Ruto ni ararũthĩrĩria muno andu aria mari nguma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya aria mangĩrutithania wĩra nake. Ndeto ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ nekerwo ngathĩti ĩno ĩkerwo nĩ andũ matahithũrĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya Nation atĩ gũkorwo akĩeheria Kĩũnjũri thĩinĩ wa ndudu ya ministers, rĩu president nĩ ta arendaga gũkorwo akĩgitĩra minister arĩa angĩ ta Mwangi wa Kĩũnjũri gũthiĩ kũingĩrĩra ũteti, na kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ minister ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria cio ũteti. No ndeto ĩgathiĩ na mbere na ĩgagĩtarĩria mũno atĩ ndeto ĩno ndĩnoyo na njĩra ya kũmakia mũndũ gwĩtwo Kĩũnjũri, kũrĩa Kĩũnjũri augĩte atĩrĩrĩ, kũbuta gwakwa president gũtinohoka na njĩra ya kũmakia, nĩ ndĩretereire ũkorwo gĩka ũguo. Gũkerĩkana president ekĩte ũguo thutha wa gũkorwo nĩ araheirwo riboti ya mwanya nĩ rũhonge rwa ũtuĩria wa gĩthirikari ka ũtuĩria wa thĩinĩ nĩruo National Intelligence Service NIS. Gũkerĩkana president yaheo riboti ĩno nĩ NIS, gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ rĩrathire gwĩka mogarũrũku maya thirikari-inĩ yake. Ndeto ĩrĩa ningĩ thiĩte na mbere kũnyuĩrwo maĩ no ĩno. Kĩũnjũri nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ niĩ kũbutwo wĩra gwakwa ti kĩndũ kĩngĩmakio na nĩ ndĩregereirwo, ona president nĩ tararĩ mũcerere kũbuta wĩra. Minister mũbute wĩra wa Ngirigaca nĩwe Mwangi wa Kĩũnjũri rĩu arauga atĩ rĩu gũkorwo akĩbutwo wĩra ti ũndũ mũnene mũno, no nĩ ũndũ ũronekana atĩ nĩ arawetereire. Gũkerĩkana mũndũ gwĩtwo Kĩũnjũri nĩ mũrũmĩrĩri wa hakuhĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Thĩinĩ wa page yake ya statement kana ya ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ĩragĩthomirwo ĩrĩa arathomire mũthenya wa ira, mũndũ gwĩtwo Kĩũnjũri ũrĩonekana nĩwe mũndũ ũrĩa Uhuru mũndũ gwĩtwo Ruto ehokete mũno kũrĩa mwena wa Laikipia, rĩu nĩ arakĩria maũndũ mwanya mwanya. Ĩraugire atĩrĩrĩ, arĩa mũrakenerera kũbutwo wĩra gwakwa ngwenda kũmũririkania na ndĩmũririkania rĩngĩ niĩ gũtirĩ kũndũ thiĩte. Ũguo nĩguo Kĩũnjũri araugire ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ira. Araugire atĩ we nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ rĩrĩa akoretwo thirikari-inĩ ĩno na kana arĩ wĩra-inĩ wake, na rĩu nĩ aronekana ta agũkorwo ahũrwo mũrigo, akauga niĩ rĩu nĩ ndahũrwo mũrigo, niĩ rĩu ndĩraigua ndĩ sawasawa njaũrĩtwo mũrigo ũcio. Nĩ mũndũ ũretwo Kĩũnjũri kana minister mũbute wĩra Kĩũnjũri ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ ma kuonekana mũingĩ-inĩ na kwaria no camba rĩrĩa arĩ ikanga kũrĩa mwena wa Nanyuki mĩaka yake ya hau kabere arĩkia thukuru. Kĩũnjũri kwa ihinda rĩrĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50. Gũkerĩkana Kĩũnjũri kũmenyeka gwake gũkĩte kana guokire thutha wa kuonekana atĩ nĩ mũndũ ũĩ rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ na thimo na maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ na amaria. Andũ nĩ makoragwo makĩona ũyũ kweri nĩ rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ, na nĩho ngumo yake yambĩrĩirie. Ngumo ĩyo ya kũhũthĩra thimo cia Gĩkũyũ ndĩnathire mũthenya wa ira, tondũ arerire president nĩ thengiĩ mũno na niĩ gũkorwo ũrĩ mũrata wakwa, no aracoka arauga mumagari arĩ njũa igĩrĩ. Mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ nĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩrĩa yugĩte na Gĩthũngũ atĩ a person on a journey should be prepared for the eventuality. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩthiĩ akoragwo mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ, rũigũ na rũmũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, mũndũ ũrathiĩ nĩ akoragwo akĩmenyera oĩ atĩ no kumĩre maũndũ merĩ, no kumĩre wega na no kumĩre ũndũ mũũru. Koguo arauga atĩrĩrĩ kũbutwo wĩra gwake nĩ rũa rũrĩa rwega, nĩkĩo arauga rĩu nĩ njũa igĩrĩ, tondũ arauga gũtirĩ kũndũ athiĩte. Ararekereria ndũmĩrĩri ĩyo rĩrĩa arakoretwo aumĩtwo thutha nĩ senator wa Laikipia John Kĩnyua na speaker wa Laikipia Patrick Waigwa, na Kĩũnjũri araugire atĩ rĩu niĩ ndaigua ndahũthĩrwo thutha wa kweherio wĩra-inĩ ũyũ. Ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuonania atĩ rĩu Kĩũnjũri aya gũkorwo rĩu akĩingĩra ũteti-inĩ atagũkorwo akĩhahũka, tondũ nĩ arega kuonekana akĩingĩra kinya maũndũ-inĩ megiĩ ũteti. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ arega kwaria Nyĩrĩ rĩrĩa
kwari na mathiko igongoni-inĩ kũrĩa marĩ gũkũhe kĩndũ nĩ makũhe na nĩ magakorwo magĩkũnyita mbaru. Ningĩ kĩũnjũria agathii na mbere, athire na mbere kwĩra Ruto ona Ngai nĩoĩ atĩ ũngĩũraga kĩrĩkanĩro kũrĩ maũndũ mega magũgũkora thutha ũcio. Ũguo nĩ kuga augaga kĩrĩko kĩrĩa president augire atĩ nĩ tũgakũhe kura na tũgagũ-support, ũguo noguo Mũgĩkũyũ arĩ na ndũkamake tondũ no tũgakũnyita mbaru. Ti niĩ ndauga, no ũrĩa wauga nĩ kũringana na ngathĩti ĩno, na nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri kũratuĩka augire arĩ mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, akĩra mũndũ gwĩtwo mũnini wa president William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgathii na mbere na gũgĩtarĩria page ya 4 atĩ rĩu kaunti 14 nĩ ithondekete buroko kana ũnyitanĩri gũtigĩrĩra nĩ ciakũria gĩtarũ gĩa kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, na maũndũ marĩa magũkorwo makĩrora mũno nĩ ũrĩmi wa mbamba na ũrĩmi wa igwa. Tũgĩthii na mbere rĩu nĩ twauma twacenjia gia ĩngĩ, twauma gia ya Nation twekĩra gia ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard mũno mũno kĩrĩa ĩkĩte nĩ kuoya kĩramũ gĩtungu kĩa rangi mũirũ na maturangi ĩkandĩka Uhuru fights back. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ acoketie mũguĩ wa ũtukũ ũrĩa ũcokagio na ũtukũ. Agĩcokia mũguĩ wa ũtukũ na ũtukũ, President Uhuru Kenyatta ageka mogarũrũku, na mogarũrũku marĩa president arekire rĩu nĩ kũrehe andũ angĩ matararĩ thĩinĩ wa iturwa cia ndundu ya ministers, na ũmwe wa arĩa magunĩkĩte mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe ũrĩa wanakorwo arĩ minister thirikari-inĩ hĩtũku, ũrĩa rĩu ũtuĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩ ũrĩa rĩu ũtwarĩtwo kana ũtuĩtwo minister wa iganda nĩ Betty Maina. Angĩ arĩa marakorirwo makĩheo iturwa icio nĩ andĩki a karu nĩ ta Julius Joanna, Vocational and Technical Training, Mary Kimonye, Public Service, Solomon Kitugu, Transport, Amos Momanyi nake agakorwo wa Physical Planning, Simon Nabukueshi, University Education, Johnson Wero agatwarwo mwena wa Trade, na angĩ arĩa no andĩki no nĩ andĩki anini na maraheirwo iturwa nĩ wa Vinya Ndeti, Ministry ya Ũkui, na Peter Odoyo, Ministry ya Ũrangĩri mũnene kana wa thĩinĩ. Ngathĩti ya The Standard page ya kerĩ ĩgathii na mbere na gũgĩtarĩria atĩ rĩu Kĩũnjũri kũbutwo wĩra gwake rĩu nĩ kũrehete mogarũrũku, na mogarũrũku macio nĩ mamwe marĩa ndagũtarĩria, na mamwe ma mogarũrũku macio nĩ hamwe na ũrĩa warĩ Senator wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kagwe rĩu gũcokio thirikari-inĩ arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ, na oete gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo kana wete nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ na koya gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecily Kariuki ũrĩa ningĩ tũrona aragĩthamirio na aragĩtwarwo. Tũngĩrora wega nĩ tũkuona ũrĩa ngathĩti ĩno ĩtarĩirie iturwa mwanya mwanya ũrĩa irĩ ihinda rĩrĩ, tondũ rĩu Cecily Kariuki rĩu gĩtĩ gĩake kĩrĩa araikarĩire gĩaikarwo nĩ Mũtahi wa Kagwe, no nake atwarwo ministry ya maĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa iturwa ici iheanĩtwo, ũrĩa minister rĩu arĩa marĩ kuo ihinda rĩrĩ thutha wa gũcenjio na principal secretary kana andĩki a karu angĩ anini. Rĩu ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ Kĩũnjũri rĩu thutha wake gũgĩkĩeherio mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi Kagwe no araikarĩire gĩturwa kana nĩ waraheirwo gĩturwa gĩa kũhingia kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Kĩũnjũri, ona gũtuĩka ndanoka gũikarĩra kĩa ũrĩmi ningĩ kĩranairwo kana aranaire Peter Munya ũrĩa arĩ minister wa iganda, nake Kariuki ararutwo health ĩro nĩ Mũtahi Kagwe no aratwarwo ministry ya maĩ. Rĩu nĩwe minister mwerũ wa maĩ Cecily Kariuki. Ũngĩ ũrĩa araheirwo gĩturwa kĩa minister wa iganda nĩ Betty Chemutai Maina ũrĩa rĩu ũrambatĩrĩirio kuma mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda, rĩu araheo ministry ng'ima. Tũgĩthii na mbere na ngathĩti na page ya 3 ya The Standard nĩ atĩ rĩu mogarũrũku macio marekirwo nĩ maracũngĩrĩirie andĩki a karu amwe gũkorwo makĩeherio ministry-inĩ, na rĩu ũrĩa ya gĩthomo Nobel Kipsang nĩ aratigirwo ndananyenya na gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ ũmwe wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Ririkana andĩki a karu ministry-inĩ makoragwo
marĩ kĩhĩri kana makoragwo nĩ makoragwo marĩ makĩria ma 20 kana makoragwo marĩ 44 kũringana na ngathĩti ĩtarĩirie. Koguo andĩki akaru nĩ 44 no Barry Kipsang ndanagĩkĩherio arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Gũkĩarĩkana arĩa mareheririo nĩ hamwe na PS kana mwandĩki mũkaru Colette Sunda ũrĩa atũrio ministry-inĩ ya maũndũ mwamo nĩyo ministry ya Jeddah. Gũkĩarĩkana ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Barry Kipsang atigĩtwo, no rĩrĩ kĩama kĩaruti wĩra university rĩu matanyĩtwo gũkorwo makĩiga mĩrothĩ makĩnegena nĩ kĩrĩa marauga thirikari nĩ aramahũra cenga harĩ kũiguithanĩrio kwa mũbango wa kũmongerera mbeca nĩguo ũretwo CBA wa kuma mwaka wa 2017 kinya mwaka wa 2021 atĩ nĩ magũkorwo makĩheo kanyamũ nĩyo collective bargaining agreement CBA. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno peji ya gatatũ ĩragĩkiuga atĩ rĩu ateti a ihinda ihĩtũku rĩu nĩ monekanĩte nĩ macoketio kana magekĩrwo hinya, na gwĩkĩrwo hinya nĩ ta minister Mutahi Kagwe ũrĩa ũtuĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ, nake Peter Munya agakĩeherio ministry-inĩ ya iganda agatwarwo ministry-inĩ ya ũrĩmi. Ngathĩti ĩyo ĩthiĩte na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ icoka cia gĩũteti, no ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta kana akauga atĩ Akenya nĩ makũririkana President Uhuru Kenyatta thutha wa kũrĩkia ndũmĩrĩri ihinda ihĩtũku ya kũrĩa show ya gũkũ Nyairobi nĩyo ASK kĩharo-inĩ gĩa showground nĩrĩo onekanire agĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo minister ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu Mwangi wa Kĩũnjũri, na gũkonekana kinya nĩ amũkĩrĩire mũno mbere ya andũ atakũhithĩrĩra thutha wa kũrĩkia kwaria. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno o ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũnyuĩrwo ngirathi ya maĩ ĩrauga atĩ minister mũtigithia wĩra Mwangi wa Kĩũnjũri rĩu aragĩkiuga maũndũ maya mothe marekirwo kũbutwo wĩra gwake no gweterera aretereire kakengere kahũrwo no ngoro yake nĩ ĩreharĩrĩirie. Kũragĩtuĩka Mwangi Kĩũnjũri kana minister ũcio aratigithirie wĩra Mwangi Kĩũnjũri ararĩ bengi-inĩ ĩmwe gũkũ Nyairobi kũrĩa maũndũ ma ũgarũrũku thĩinĩ wa ndundu ya ministers ũragĩkirwo. Kĩũnjũri thĩinĩ wa bengi na no kwĩrona iria ndeto ĩno. Kĩũnjũri ũrĩa warĩ bengi-inĩ ĩmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi barabara-inĩ ya Biashara Street ararĩ na ngari yake ya Land Cruiser V8 ĩrĩa nĩ ngari yake ya kĩwĩra, no gũkĩarĩkana thutha wa kuona atĩ nĩ eherio gĩturwa-inĩ kĩu arauga ndagũthiĩ na ngari yake ya V8 ĩrĩa arokĩte nayo, no aracokire rauma na ngari ya karumia thĩ nĩyo Mercedes Benz. Kũringana na mũira ũmwe kana mũndũ ũmwe ũrĩa ũraririe na ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrakiuga mũndũ ũmwe nĩ arerire ngathĩti ĩno atĩ Kĩũnjũri araugire hata hiyo gari sipandi, ĩyo ngari ndikũmĩhaica rĩngĩ, na arauma na arathiĩ. Ngathĩti ĩno rĩu peji ya 7 rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa kana nĩwe Honorable Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa ũrabutirwo wĩra ta minister wa maũndũ megiĩ ũrĩmi rĩu nĩ arekereirie ndũmĩrĩri kamino na ĩgekĩrwo ngathĩti-inĩ ya The Standard hakuhĩ nuthu yayo, na nĩ maũndũ make marĩa andĩkĩte we, na Kĩũnjũri kĩrĩa akĩte oete karamu ka rangi wa white akandĩka ndũmĩrĩri ĩno agatwarĩra The Standard. Ndũmĩrĩri ĩkauga ũrĩa mũkĩo rĩu thirikari president nĩ ari-organize kana nĩ abanga thirikari ũndũ ũngĩ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ira ndĩroya kahinda gaka gũcokia ngatho ciakwa harĩ president na ũrata witũ na president no gũthiĩ na mbere ũrũmĩte nyambo, na makĩria ihinda rĩu niĩ ndĩrarĩ thĩinĩ wa thirikari yake ndĩ minister wa ũrĩmi. Ngagĩcokia ngatho kũrĩ president nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ araugire atĩ rĩrĩa ndĩrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu kana nĩ aretĩkĩririe atĩ ũhoro wĩgiĩ production kana ũkũria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ marongererekire thĩinĩ wa mĩaka ĩna kuma mwaka wa 2015 rĩrĩa ngoretwo ngĩtungata thirikari-inĩ. Nĩ ngoretwo ndĩna ũgĩ mũnene mũno ũrĩa ũgĩ ũcio no kinya ũkorwo ũkĩnjikia mbere handũ hangĩ. I shall forever be grateful. Niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩgũcokeria ngatho
ni undu wa itua riu president weka no ndina hutia ta itakomenya ni ndiregereirie ni gwika uguo ni ndacokeria ngatho na riu ndaigua ndauko ni murigo macio ni maundu maria ukinjuria thiete na mbere ukiandikana no mo maguthiete makandikwo ni ngatheti ya Daily Nation na The Standard agikiuga riu we kaundu karia amotete rangi akiandika nioete karamu kage gatungatungu gakongerera rangi muiru akauga thiini wa ugi wakwa wa uteti wa makiria ma miaka 25 ndina maundu maingi thomete na ingika nguthie na mbere gutungatira bururi uyu at other capacities no nguthie na mbere gutungatira bururi uyu maundu-ini mangi na make no mistake agakwira ndugeke mahĩtia na marĩkũ gwĩciria I'm going anywhere ndugeke mahĩtia na marĩkũ gwĩciria kũrĩ kũndũ ũthiĩte niĩ gũtirĩ kũndũ ũthiĩte ũcio nĩ minister ũrĩa ũratigithirio wĩra Mwangi wa Kĩũnjũri na ndũmĩrĩri ya minister Mwangi wa Kĩũnjũri rĩu nĩ arĩkĩtie na hakuga God bless you, God bless Kenya, Ngai akũrathime na Ngai arathime bũrũri wa Kenya. ĩyo ndũmĩrĩri ya Mwangi wa Kĩũnjũri Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri nĩyo yatũkinyirie mũthia wa maria mamotetwo rangi ngatheti ino ya The Standard niyo twarikiriria nayo na tukwambiriirie na ngatheti ino niyo ngatheti ya The Standard niyo twarikiriria nayo na tukwambiriirie na ngatheti ino ya Daily Nation iria niyo ino twangetie maundu maria mothe ngatheti ici ciandikite ikandika na rũthiomi rwa Gĩthũngũ no niĩ ngĩmagerera maitho makwa itanaramuria maitho ngakorwo ngarorete na rũthiomi rugakorwo rwa Gĩkũyũ nigetha ukaigua wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ino niyo ngatheti ya Daily Nation yandĩkĩtwo headline ya gũkundirwo ngirathi ya maĩ. Ngakwendera muthenya mwega, muthenya ũrĩ na umithio. Moses Kanyira TV thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ngwĩraga ũthiĩ harĩ YouTube angĩkorwo ndũrĩkĩtie gũ-subscribe ũkandĩka Moses Kanyira TV yahingũra ũga-subscribe rĩtwa rĩu itune ũkarĩkĩrikia ũguo riuma itune rĩgacenjia rĩgatuĩka rangi wa kĩbu ũgacoka ũkahihinya ka notification tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Moses Kanyira TV Moses Kanyira TV ĩtĩkia tita gũkũ kumagwo. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Check you later.